Na twamaumia gũkũ mathondekwo, maracoka magathiĩ vocational training na makiuma hau, I have promised and I have prayed and I know it will happen. Gũtirĩ ũmwe wao ũkauma gũkũ atathiĩte wĩra. That one I commit. Onokorwo nĩ ni ngamandĩka. I commit. Na gũkũ wona muoka andũ akwa, mwĩtĩkĩre gũthondekwo, mwĩtĩkĩre gwathĩka. Na tondũ gũkũ kwĩna nginya mĩgũnda, mũndũ atinĩrio kamũgũnda, ũhande ma spinach, ũhande kĩrĩa ũkũhanda, mĩeri ĩyo ĩtatũ ĩgĩthira, ũkorwo wĩ kĩndũ ũrendia na wĩna kĩndũ mũhuko. Nĩ mũgwĩka ũguo? Andũ aya mena hinya mũno aya ũramona na ngiri nyingĩ mũno. Ona arĩa mangĩhota gwĩka computer, nĩ tũkũrehe computers. Manjĩrĩrie kũrutwo, na ũrĩa ũngĩhota gwĩka online job eke, na mũhingũre accounts, mũtikoyage mbeca o mũgĩtwaragĩra, mũngĩrora andũ arĩa rĩu mũtwaragĩra mbia, ono ngari maragũra, na inyuĩ mũgwĩtio mĩtaro. And I'm saying we must say enough is enough. Tũtingĩtĩkĩra ciana citũ ciũragwo nĩ andũ. Mũndũ mũragani no mũragani. No ta mũndũ kuoya mũcinga tu agatũrĩkia mwana waku akagũithia thĩ. Ũrĩa ũngĩ nake aroka akamũhe njohi, akamũhe njohi, akanyua, akanyua, akanyua. Mũico-inĩ ũkareherwo wĩ mũciari na ithandũkũ. We must refuse. Na mauma hau rĩu magĩte nginya thoni. Marathiĩ magekĩra ndawa icio mĩthiguiti-inĩ, magekĩra kũndũ guothe juice-inĩ, makenderia ciana cia primary, makenderia cia secondary, ũgĩthiĩ ũgĩkinyia mwana waku university. Handũ ha kũrehere degree, ũrareherwo na ithandũkũ. We cannot continue like this. It is too much and it must stop. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũrũgamia. Twoigire wona marega atĩ matinde o makĩthuthĩrwo, matwarwo igoti-inĩ magacoka, matwarwo igoti-inĩ magacoka. Reke Ngai amateithie. Tondũ ithuĩ tũrĩ atũ, tũkuga mbu, na ĩno thĩ ndĩgũikarĩka. Mariumaga tũkamacokia ithuĩ enyewe, tũrĩmohaga na mĩhĩndo tũkĩmacokagia kuo. Marĩohagwo na hinya. Because we can't agree. You kill our husbands, you kill our children, you kill the fathers of tomorrow, you kill our pastors of tomorrow, you kill our missionaries. We are not going to wait and see. Na nĩkĩo ũrona kanitha ĩikarĩte harĩa. Nĩ tũiganĩtie kũhoya, mahoya nĩ macokie, rĩu nĩ wĩra. Na nĩguo tũroigire, ona moka gũkũ tũkamarũmĩrĩra. Mahona, tũgoka o kanitha ĩkaheo andũ aigana ũna, ĩrorage nginya mwana ũcio akarorwo, na akarorwo nĩ community health promoters, makĩmekaga sure ũrĩa ũranyua ndawa nĩ aranyua, makĩonagĩrĩrio njĩra iria njega. Na wona marĩkia ũguo, Ngai amateithie ameke wega. Na nĩ njũĩ nĩ mũhonete andũ akwa. Rĩrĩa mũingĩrire harĩa na mwanyona ndaingĩra, mahoya marĩa ndeketie igũrũ, Ngai ndangĩmũrekereria ta mũrathimĩte. Na rĩu mũngĩrũgama no tũhoe. Our dear Heavenly Father, in the name of Jesus, we want to thank you, we want to glorify you this day for giving us this facility and providing the resources for it. Our Lord and our God, we have prayed that your presence shall be upon this place. We are praying that the grace of God will be upon the people that you have brought to work with our young people. We pray that, Lord God, their mind will be sound. And we pray as they continue to receive treatment, they will not only be treated, but they also be refreshed and anointed. By the time they leave this place, there will be a transformation and a change that will be visible, physical and spiritual. We pray that, Lord God Almighty, you bring very many divine connections that will come to mentor our youth. As parents, we stand before you to repent of the many sins we have committed, the way we have judged our boy child, the way we have rejected them, and the manner in which we have neglected our responsibility towards them. We were too busy working, too busy to. But today we pray as we repent that, Lord God Almighty, you give us also the grace and the strength to listen to them and to counsel them, to mentor them. I pray for the church that it will be strong to do its mandate from now and even to the very end. We bless you and we honor you for this overlaunching of this rehabilitation center and even many more. Father, we pray that you'll open an avenue, give resources for the many. We have had there are 650,000. We have only had for 300, oh God. We pray that, Father, there will be a way you will open where there is no way for our youth, even to turn without going to rehabilitation, because you are miracle working God. In Jesus' name we have prayed. Amen. Amen. Asanteni na tumpongeze mgeni wetu rasmi tukisalia kusimama. Mkutano wetu umefika tamati. Nitamwomba mgeni I believe Ihororo Rehabilitation Center will employ individualized treatment plans that will combine medication, counseling, and spiritual support groups to treat and mentor, disciple, and disciple our young men to be able to live a better life. Finally, I want to thank you, to thank the management of this center and the governor, Mwalimu Mutahi Kahiga, once again, and your government, plus the NACADA and the tremendous effort you have made to make this one a reality. I also want to thank you, Sister Stella Maris Wamboi, because now, and your staff, I have brought my boys, and now you'll be their mother. Together with the others, they will be their brothers, they will be their sisters, and I am confident. I have no problem. When I see what you are wearing, it tells me you wear the heart of God and the hand of God. So these ones are safe. I'm always very happy when I have the church with me. I must also say, atĩ gũtirĩ ũndũ mwega ta bũrũri wothe, kuma kanitha, thirikari, matũũra-inĩ na andũ othe manyitanĩire kũrũa mbara na mwena ũmwe, tondũ mbara ĩno ya njohi nĩ mbara nene, kana tiguo? Na rĩu ndĩrona na nĩ ngenete kuma president witũ Dr. William Samoei Ruto na deputy wake Rigathi wa Gachagua, ona CS witũ Kithiki Kindiki Kithure na othe, the whole cabinet, you go everywhere. You go to the cabinet, you go to the National Assembly, you go to the county assembly, you go to all governors, everybody, even their wives and every leadership. They are busy making sure we are turning the life of this generation around, nĩguo ciana citũ iroto ciao itikahotome, nĩguo ciana citũ cianjĩrĩrie gũkorwo mena riri na magĩtherema thĩinĩ wa maũndũ marĩa mekaga, tondũ ĩno njohi nĩ mũrimũ. Na nĩ ndĩroigire oro rĩngĩ, maita maingĩ mũmonaga mũkameta marĩtwa marĩa mũkwenda kũmeta, no ciana ici hĩndĩ ĩrĩa ciathire cikĩanjĩrĩria kũnyua njohi kana kũnyua ndawa icio, mageragio ũguo ũrĩa mwana angĩona eke na ageciria nĩ ũndũ mwega, no he handũ hakinyaga ahĩtũka kiwango kĩigana ũna, agakorwo nĩ atuĩka nĩ mũrimũ. Mũndũ arwara ekaga atĩa? Atwaragwo thibitarĩ. Na ndirĩ ndona atĩ mũndũ mũrwaru ena malaria mũkathiĩ mũkamũikio kũrĩa nduka-inĩ, mũkamwĩra ikare kũu na ndagoke mũciĩ. Mũrimũ nĩ mũrimũ. Mũrimũ ũyũ wa njohi ona nĩ mũru gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, tondũ yũkaga kahora, nĩ ta cancer o mũndũ atakũmenya, no akinya rĩu harĩa makinyĩte. Andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithia nĩ ithuĩ. Na makĩria mũno nĩ ngwenda gũcokeria the administration ngatho and all that our civil servants nĩ mũrutĩte wĩra mũnene mũno. Kuona tũkĩhĩtũka kũu tũtirona andũ magwĩte ta mĩtĩ. It was very bad. Kũrarĩ kũru mũno. Ũngĩragereire ume o harĩa ũkĩambata Kangoco, ũrakora magwĩte kũu mererekete ta mĩtĩ. But now, ona ũngĩrora ona aya maikaire hau, ti oru mũno. Ngai nĩ aratũteithia. The next thing ĩrĩa ĩrangenia mũno nĩ tondũ o enyewe nĩo marenda gũka nĩguo mahone macoke mathiĩ makarute wĩra. Ndĩmere andũ akwa nĩ ndĩmwendete. Ũguo mũreka mũthenya ũmwe no mũgakena nĩ ũndũ wa meciria macio na kwenda kũgarũrĩra. Na njuge kũrĩ arĩa mũkoretwo mũkĩrũmĩrĩria. Rũgama. Na bishop andũ aya makoretwo makĩruta wĩra mũnene mũno na macibu na borithi nĩguo andũ aya moke haha methagwo nginya mĩciĩ, methagwo nginya mĩciĩ makarũgamĩrĩrwo nĩ atungatĩri na magatungatĩrwo nĩ itungati iria ingĩ, makarehwo nginya magoka tondũ o nĩ metĩkĩrire. No nĩguo metĩkĩre gũkinya haha nĩ ũĩ onawe ona Paul oigire maũndũ marĩa nyendaga gwĩka timo njĩkaga. Na noguo mũndũ wothe gũkinya haha nĩguo akoragwo nĩ arenda gũka no arata ake maramũria ũrathiĩ kũ. Ona kũrĩ angĩ arĩa twatwarĩte meragwo nĩ arĩa angĩ mathianga gũtwarwo nakũ, maracokire mena thuti marũgamĩte cua. We dedicate this facility and we dedicate this meeting. This is our prayer of faith, for we ask through Jesus Christ our Lord. Say that is the team that runs this department, and most of them are the ones. Asante sana, tumpongeze kwa makofi jameni. Wakahĩa kĩhanire tariganĩra. Ũguo madam Gachagua nĩ tũĩ nĩ ũĩ. Agakĩnyũrũrio agĩtagwo kĩhĩ. Kĩhĩ, kĩhĩ mũtwe. Gĩthurarĩ no kĩrĩa kĩmwe kĩa iraka na marangi ta mũkũnga mbura. Ĩĩ, agakĩgwatanagio ndaĩ nake. Cukuru wa kairĩtu aratumberio ta itumbĩ rĩa nyaga. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩa angĩ. Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Geithia mũndũ, geithia mũndũ, ũmwĩre nĩ ũmwendete. Oya moko na igũrũ goce Ngai, geithia ũcio ũngĩ, ũmwĩre nĩ ũmwendete. Oya moko na igũrũ goce Ngai. Hello, sir. This is my colleague anaitwa Jose. How are you, Mr. Jose? I'm fine. Yeah. Thank you. So inakaa hivyo. I hope mtajua akifika.